Nĩngatho Gĩcimo na toguo atarĩria nĩ atĩ haha nĩ nja wa kĩrabu kĩa Jacaranda ũndũ ũmwe na mũkawa na kũrĩa ndumo ya ceceni ya Inooro FM iragĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ ndumo ĩtongoretio nĩ amwe a memerekia a ceceni ya Inooro FM arĩa nĩ hamwe na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno nĩwe Benjamin Wangari, na tũkorwo tũkĩnyitana nake atwerethere marĩa aigĩire aikaria gũkũ mũciĩ wa Naikuru arĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Ona ithuĩ tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ Nyaikuru, nĩ kũndũ tũnyitagwo mbaru na njĩra nene na tũthiaga tũgĩthaganagia ũhoro wa gũtũngana na athikĩrĩria aitũ tondũ nĩ tũmendete na nĩ ũĩ hingo ciothe twaragia ũhoro wa entertainment, ũhoro wa gũthomithania na kũmenyithania, rĩu tũkĩte nĩ ũndũ wa ndumo na tugakimera muoke biu ni tondu ni tugwikorwo na ihinda riaga muno makiriria ukigwa nyimbo tukiringithĩrio nyimbo ni aini nginya aria maragithira mbere na gukiyukiriria na tukiogana kanya kega gukiirirwo nginya ni Samido na ini angĩ arĩa megukorwo thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũguo mũikari wa Naikuru matura marĩa marigicĩirie ri angĩuka Jacaranda ni akugĩa na kanya kega muno makiria gukigwa mwogo, na toguo tunginya memerekia tukire na memerekia Jeff Kuria guku Karube Mũkũri nĩ guku, ũguo ndĩ guku Benjamin Wangari no akĩmuona. Ũguo ri mwogo nĩ mwega na mwogo nĩ tu guku mwena wa Jacaranda. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩigua amwe a macambĩki tũigue nĩ ũthikagĩrĩria ceceni ya Inooro FM na ũrona mwogo ũyũ atĩa? Mũno nĩ ndĩrona mwogo ũyũ ũrĩ mwega na niĩ ndonete Samido rĩmwe arĩ Citrus na ndiamũiganirie, koguo nĩkĩo ndoka haha nĩguo nyone Samido rĩa kerĩ, na nĩkĩo ndoka na ndarĩha na ndauga nĩ ngwenda kuona Samido. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie na Inooro, nyĩmbo ciakwa nĩ nyingĩ kwa Inooro, nĩ nyingĩ mũno ihũragwo kwa Inooro, na makĩria moguo gũkũ Naikuru nĩkuo tũburudicaga every weekend, Friday, Saturday na Sunday thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Jacaranda, na tondũ Naikuru nĩkuo ũkoragwo kwĩ mũciĩ wa andũ othe, thiomi ciothe cia Kenya ikoragwo ciamanĩtie gũkũ Naikuru. Nĩ tũkoragwo na hĩndĩ ya kĩndũ gĩtwĩtaga across Kenya. Tũkorwo tũkĩnyitana na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa arũgamĩrĩri a kĩrabu na mũkawa ũyũ wa Jacaranda tũigue ndeto ĩno mũmĩiyũkĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mũno. Wa mbere nĩ ngatho ngũcokia kwĩ Inooro kuma rĩrĩa twahingũrire Jacaranda. Inooro nĩ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra mũno na maũndũ maingĩ, na nĩ nguga Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtano. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, na ũhoro wa ma wĩragwo ndũrĩ ngarari, na njuge atĩrĩrĩ, andũ othe a Naikuru, macambĩki a Naikuru, mwĩ karibu sana Jacaranda. Inooro rĩ gũkũ ũmũthĩ live na nĩ matangathĩte biũ tondũ ona Inooro nĩ mendete Jacaranda. Macambĩki maitũ mwĩ karibu sana, twĩ gũkũ Jacaranda na mũigue mwĩ mũciĩ, na Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho acio nĩ amemerekia aini ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a mũkawa ũyũ wa Jacaranda kana kĩrabu gĩkĩ kĩa Jacaranda, kũrĩa ndumo ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũringithio na amemerekia ngũrani nĩ magĩkinyĩtie, no ndĩrĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM ũndũ ũmwe na TV nĩ amenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Moro nĩ waku mwena wa studio Gĩcimo, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.